Amukira ngethi citũ mwiroreri wa Gikuyu TV hwaini wa umuthi ni muthenya ungi mwega wa tariki 10 mweri ni wa Januari mwaka wa 2019 tukihoka ati ni watindia thayo okumariria warahukire nginya yeri mathaa maya twacoka gucemania na ithuĩ ni twihariirie nigetha tukumenyithie mohoro otoria matinda makihanika. Hau nima tukorwo tugikumenyithia maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ni ati atumia atongoria kunyita Uhuru na Raila Odinga baru na atongoria kurio matigane na uteti naguo ungumania guthii na mbere na kunyita thinga kuria kaunti-ini ya Kericho na mutumia okoro wa miaka 86 kuhira nyumba nginyagia gukua kaunti-ini ya Kiambu. Gage kunyita ogeni orori githini wa mutaburuko witu wa mohoro ni ria koni WANJIRU wa NGATA na ni ngeto WANJIRU wa MWAURA mutori witu na njira CIIKO etago Susan Kife hari mayano magi maingi no unyitanira na ithu kugerera namba ya SMS niyo kifugo mugwanja 21 inyanya kenda kifugo 311 kana ng'enda-ini cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television nayo Twitter ni @TV_Gikuyu. Riu tumurike maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi ni atirire uiguano gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro niwe Raila Odinga ukireirwo na njira itiganite gukirikana ni wa kuguna Raila Odinga we mwene atongoria atumia kuma icigo itiganite ni mahinyiriirie kumanyita mbaru niguo kuhotomia bara cia ukabira kaimana Wambui wa icigo ena riboti ino makiria. Atongoria kuma gatagati ga bururi ni makoretwo mari na njatukano oro-ini wigie ngethi gatagati ka mutongori wa bururi Uhuru wa Kenyatta na mutongori wa mung'ethaniro Raila Odinga amwe ao makinyita mbaru ngethi na amwe ao kuregana makiuga o matire maragunĩka nacio muno makiria ndeto-ini ĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Maendeleo tunapatiana kwingine, hiyo ujinga tuache. Uhuru agire ukobe na wisdom tando kuria atutwara thina-ini andicikiria tuwe ni ya 2013 ele mage ithanirie na Ruto tukegana thayo. Riu atongoria atumia kuma icigo itiganite guku bururi-ini miaraho ya umuthi ni marutire ndumiriri kuri maugire ni megukorwo makinyita mbaru mutongori wa bururi Uhuru wa Kenyatta na kuhimbiria ngeithi gatagati gake na Raila Odinga. Women of Kenya, we want His Excellency Uhuru Kenyatta wherever he is, His Excellency Raila Odinga wherever he is, to know that we support you. We support your move wholeheartedly because the people who suffer the most from violence, the people who suffer the most from bloodshed is the women and children of this country. Oho Governor Anne Waiguru ni amenereirie ateti aria marathi na mbere kuhunjia uteti wa kuhurithania nduriri imwe na iria ingi akiuga o mari atongoria atumia ni mahimbirie ngeithi amu ni iteithiririe kuhinga mienya na uthu wa kiuteti na ni meguthii na mbere na kunyita mbaru mutongori wa bururi Uhuru wa Kenyatta. We embrace inclusivity and reject politics that pit tribe against tribe, region against region, and party against party. We embrace the war on corruption that robs our women and our children of livelihoods and costs us the fruits of our sweat. We fully stand with our two leaders, His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Odinga, and the trajectory they have put our country on. Gikuyu waini riakwa ni Wambui wa icigo. Atongoria a Gikuyu a kiama ni moretie atongoria matigane na uteti na handu-ini hao guo makorwo magitabania tabarĩra cia uthii wa na mbere iria ikuguna muingi. Atongoria aya mekwaragia na andiki ya mohoro guku Nairobi. Ohoro makiria atwamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe Mwiruri John Mo. Nĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩna thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 gĩa tabanio kuria gwa kahinda gaka uteti uronekana gukorwo ũgĩakĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ atongoria a kĩama kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Ndung'u wa Gathuma nĩ matũnganĩte na kũmenereria ũteti ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ makiugaga ati kahinda kega ka ũteti noneka atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra. We are all aware that the year 2019 and we are perturbed that it has started with high political voltage that may not be necessary for this country because its consequences could be disruption of the social cohesion and economic activities.
kahinda-inĩ gaka tutina campaign ya mwaka wa 22 kahinda-inĩ gaka nĩ hĩndĩ ya gũkũria rũrĩrĩ nĩ hĩndĩ ya gũkũria bũrũri na nĩ hĩndĩ ya gwĩka development na nĩgetha agenda cinya cia mũthamaki cione handũ ha kũingĩrĩra no ti kahinda ga gwĩka campaign na nĩkĩo tũroria atongoria acio angĩ aitũ matige ũhoro wa ũteti kahinda-inĩ gaka twambe tũtungate bũrũri witũ ũrĩa ũhana. Atongoria aya nĩ morĩtie atongoria a kĩũteti na mũingĩ gũtĩa gatiba hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kuona nĩwe ũrĩ ũtongoria-inĩ na nĩ wega atongoria arĩa maramũmenereria makiuga ndarutĩire mũingĩ wĩra gũtigana nake arutĩra Kenya wĩra kuona ndamatiganĩirie. Mũtugo-inĩ witũ wa Mũgĩkũyũ kuma ũndũire witũ mũndũ mũitĩrĩrie maguta na mwamũre nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo nĩ mũndũ wothe tondũ tiwe amũrĩtwo kuma igũrũ kwa Ngai. Koguo nĩkĩo tũraiga onacio mararirie mamũhe gĩtĩo tondũ nĩ ũhetwo kahinda-inĩ gaka ũigĩrĩrĩku wa gũtũtongoria. Ũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie atongoria kũhunjia thayũ na ũrũmwe kũrĩ mũingĩ wa Kenya hatarĩ kũmathutũkania kĩũkabira. And we request our people, our elders in the other communities to embrace peace and also the religious leaders to intervene and preach peace in our country so that our country, our children and everybody can have harmony life in our community. Whatever activity one is doing in development of our country, we should keep peace. Nĩ atongoria a kĩama a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ magĩteta nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo gwa kahinda gaka makiuga kahinda gaka tika ũteti no nĩ ka atongoria gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Wa bũrũri ũyũ witũ ũgacĩre thathaiya Ngai kũrũagĩra. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mohoro Moses Kuria nĩ augĩte atĩ nĩ arehoka ũtari wa mũingĩ nĩguo census nĩ ũgũtabanio na njĩra ĩgwete gũkĩhũthĩrwo macini cia biometric na atĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna thĩinĩ wa counties nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmbũiya counties kũringana na ũingĩ wa andũ. Oho Kuria no orĩtie atongoria a county ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mamuohere kuona atĩ nĩ akoretwo akiuga gũtirĩ na ũthii wa na mbere ĩndĩ atongoria aya nĩ maugĩte county ici nĩ cirĩ na ũthii wa na mbere. Ũhoro ũyũ ũkĩte rorĩrĩ atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya amwe ao marakorirwo makĩyumĩria na kuga atĩ ti mũrũgamo wao atĩ thĩinĩ wa icigo ciao gũtirĩ na ũthii wa na mbere ta ũrĩa Kuria akoretwo akĩgweta hau gabere. In any case, I have keenly listened to leaders like governors Waitito, Waiguru, Kimemia, Kiraitu, and Wairia, and they are unanimous that there is visible development in their counties. I stand guided accordingly, and I cannot claim to be an authority on their counties more than them. They know better, and I apologize to them for insinuating that there is no development in their counties. 2019 is a watershed year in our country. In this year, we will conduct the census based on what I believe will be biometric technology. It is my firm resolve that the new CRA formula for sharing of resources will be based on equitable formula that emphasizes on population first and other considerations later. The same principles of equity and fairness will be applied for the delimitation of the boundaries. The spirit of the handshake should help to redress historical injustices on resource sharing and skewed representation that happened as a result of some people taking advantage of the divisions which we have had in this country in the past. I want to call upon all Kenyans not to give up on this country. To the youth of this country, I say our problems are not insurmountable. We may point out things that are not going right occasionally, but we should never succumb to the forces of negativity, bitterness, or perpetual whining. It is within our God-given abilities to resolve our issues. This is a generation that will fix our country, and the future generations will not forgive us if we do not. All we need is positivity, unity, hard work,
and respect for each and everyone, including our leaders and most so President Uhuru Kenyatta. Finally, I hope this puts this debate to rest. Let's not talk about development. Let's go down to our people and fast-track development. This is a duty of all of us, especially leaders. To those within the executive, to whom His Excellency the President has entrusted the duty of executing his vision for this country. 2019 is a year to work harder to deliver. We can do better, especially on the speed of execution of already funded projects. And that's where the problem lies. We have given money as Parliament, we have allocated resources, but some people are sleeping on the job and they're letting the President down. Tukimurika magini ate ma MCAs kuma kaunti-ini ya Kericho ni moretie ruhonge rwa kuhurana na ungumania ni rwo EACC guthuthuria maabitha anene thirikari-ini ya kaunti ino iguru rigie kura kwa mbeca iria ciigitwo keheri-ini cia tabarira ngurani cia ukuria. Makiaria na andiki a mohoro atongoria yani maugite ati gutikoretwo na uthii wa na mbere thiini wa kaunti ino kuria atongoria makoretwo makigwatia cigwatio itarathira riria morio ciuria cigimaine na uthii wa na mbere. County Assembly of Kericho has done all within its mandate in terms of resource allocation. But what we have not seen is development in terms of rolling out of projects. As my colleagues have said, that this process has taken far too long, with various excuses being given by the executive. Rere ciiko cia uhahami ciongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini muikariri giti wa kanitha wa PCA Gatunyu mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a na uria uri na ukuru wa miaka 40 ikitio ngono ni ofitha a borithi agikwirwo gukorwo ahamite kimwiri mwanake wa miaka 20 na uria uri na wathe wa meciria. Wanja wa Muru ena riboti ino na njira nyandandu kumakiria. Kurerikana muthuri uyu akoretwo agitabania ciiko ici kwa ihinda kuria riu thikũ ciake 40 nginyu. Twina ruo muno ni undu wa mwana ucio nyititwo kwa ndi muciari wa mbere na ni turaigua ruo muno ni undu wa mwana ucio munyite koguo mundu uyu tutiagirirwo ni guikara nake thini wa itura riri ria Gatunyu. Na mwanake witagwo Maina wa itura ritu aranyitirwo kia hinya ni muthuri ati ni undu wa kuheo gakuru enuthu. Giko giki gitigite aikari a Gatunyu Gatanga kaunti ya Murang'a mena kigiriko na muciari wa mwanake uyu ena ruo ni kuona ati ndari na mbeca kana uteithio o wothe wa gutwara mwanake uyu thibitari nigetha akorwo agitangikirwo. Ndoka mawere koguo ni tondu ndiitire ndaija na ndira wa kundwirira ndokagie ho nie ni ndirahoya uteithio wa Maina nigetha. Oho nyina wa mwanake uyu ni atariirie uria mutumia wa muthuri uyu akoretwo akigeria kuriha mwanake uyu nigetha atigirire ati ni ateaniria cira ucio. Waine ni ratwitete mutumia wake aranyita riboti iyo aroka aratugira gwitu mucii thaa 4 aratwira ati tuke ati nigetha tunine horo cira ucio ati atuhe mbeca ati riu ndirarigwo atiriri ndana twira ni mbeca cigana riu aratwirite ni tuiguanira ati ahe Maina mbeca ati nacokia mubukire kiriniki ati ni arimuteithagia. Aikari aya ni manyitanire na family ino nigetha gutigirira ati kihoto kia mwanake uyu ni giakinyirwo na muthuri ucio kwerwo makinya mahiu ni kuona ati giko giki ni giko kia unyamu. Nge mwana tutingihigwa wega nake twaikinya ringi nda kunyita kihoto gitu gia mwana uyu ngina kawira kare eigitheti haria ka ngurwe kau kwanza tutirakenda guku tondu tutiramenya kana ngurwe icio kana indo icio kana cio aratukania anake itwaria nini nacio akamagwata na thutha. Riu ndiroria thirikari itu wa mbere eigirire na kihoto giathii kurugama nigwaga kuigagirwo igenyo. Riu ni twetereire maundu manene tukuigua. Ngiribotera Gikuyu TV ndi Gatunyu Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Jita Wanja wa Muru.
Gatho cia mwanya wanja wa Mohoro na WANJIRU wa MWAURA iyo tiriboti ya gukenia ona hanini kuona atongoria handu ha makoronio marateithiriria muingi nio marakorwo makimanya maria na makiria atongoria a kanitha ti atongoria tu atongoria a kanitha kungikinyanira ati undu ucio niguo urakorirwo ugikika ni uhoro wina kieha muno makiria no uhoro wina magigi uhoro ucio ni murege nginagia Biblia-ini nima hau nima gagiciria ripoti yo ne kwamba gutuhe kanya ga guikiria oro hanini tugicokereria ni tugukorwo na mangi maingi hau nima